Kuma kĩhunguro nginya kĩhunguro kĩga nginya kaga na harĩa hothe ũramũkĩra umemerekia wa Inoro TV nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wawerũ wa Nyambura. Kiumia gĩkĩ gĩothe ndĩrabangaga kĩrĩrĩmbĩ, no ndũmĩrĩri nyingĩ iria ndĩramũkagĩra iratũma tũcenjie mwerekera, tondũ we wĩta mwĩroreri wa Inoro TV uraugire kiumia gĩkĩ ndũrenda kũigua ũhoro wa ũteti, tondũ tũtigarĩtie thikũ 50 mbere ya thirikari ĩhingĩte mabuku mayo, na tũtiarĩrĩirie ũhoro ũrĩa ũkanagia na thikũ ici cia gũtiriha mwaka wa thirikari. Maũndũ merĩ: watho wa Kĩgĩna na Mbanjeti ya bũrũri. Maũndũ maya mothe maturanĩirwo na riboti ya rũhonge rwa ndari ĩrĩa ĩracorire mbica ĩtarĩ ng'emu ya ũrĩa wonjoria thĩinĩ wa bũrũri ũkoretwo hana, thengi ya honge itiganĩte cia thirikari gũkorwo igĩtũcorera mbica ya marirũ ma ũrĩa bũrũri ũikaire. Gũithĩrania Ndereti ĩno nĩ meciria marĩa mega mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gwakinya nĩ maũndũ megiĩ wonjoria, magoti na economy. Tongoretio ni Ndagĩtarĩ David Kabata kuma University ya Kirinyaga. Karibu sana Ndagĩtarĩ. Twina Professor Peter Mureu kuma University ya Nairobi. Karibu sana. Na twina Bernard Njiri kuma Institute of Public Finance. Karibu sana ageni aitu muthenya wa mothe. Renda twambĩrĩrie na harĩa Ndereti ĩno ĩkoretwo ĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu tũrorete ĩtatũ ya wathani wa President William Ruto. Tukoretwo tukĩrwo wonjoria ti mwega, economy ti njega. Kai maũndũ makoretwo me mathũku na gĩkĩro kĩrĩkũ? Njiri, tũkĩambĩrĩria nawe. Nĩ ngatho mũno na nyite mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ ũgeni. Tũkĩandandũra maũndũ megiĩ economy, ũrĩa budget itũ ĩtariĩ makĩria mwaka ũyũ twerekeire wa 25-26. Nũria kĩũria kĩega, economy itũ ta Kenya ĩkoretwo ĩkĩgariũra atĩa, na nĩma maũndũ ti mega, tondũ ũngĩrora mwaka wa 2023 economy itũ nĩ yakũrire na gĩcunjĩ kĩa kana mũigana wa 5.7%. No mwaka wa 2024 economy itũ nĩ ĩrathire thĩ na irakũra na gĩcunjĩ kĩa 4.7. Ũguo nĩ kuga private sector kana wonjoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndũkoretwo ũgĩthiĩ wega, na mũno no tuge magoti marĩa makoretwo makĩongererwo thĩinĩ wa private sector nĩ macangĩire kũnene mũno, na ona ngarama ya onjoria gũkorwo makĩoya ngombo kuma kũrĩ mabengi maitũ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ mũno. No koguo ũndũ ũcio nĩ ũratũma wonjoria ũhotome na njĩra nene mũno, na gũgagĩkorwo kwĩna bata mũnene mũno wa thirikari gwĩciria rĩngĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na tondũ ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo nginya ũgĩtũma thirikari yage kũrogota igoti rĩrĩa ĩratanya kũrogota thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrabangwo ya mwaka ũyũ twerekeire. Prof, korwo ndĩ mũrutwo waku ingĩakũria na gĩthũngũ, how bad is the situation? No tondũ twĩ kĩrĩrĩmbĩ-inĩ rĩ, kai maũndũ mathũkĩte nginya ha? Maũndũ ti mega. Na ndauga maũndũ ti mega ndona Ndagĩtarĩ Kabata haha theka, tondũ kũhingo twakaya mũno bũrũri ũyũ gĩathwo nĩ mũndũ wetagwo Moi, na to twakayaga hingo ya Moi ũgĩthiĩ na njĩra no wacemanagia na ciringi gwĩte kana kĩng'ori kana gakũmi. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ na njĩra rĩ, ndũngĩcemanio na gĩkĩgwĩte njĩra, tondũ rĩu tiga cia kũgwa, cia gũtũmĩra itiraigana. Ũngĩũria mwananchi wa kawaida thĩinĩ wa street agĩthiĩ na njĩra rĩ, ũrĩa bũrũri ũhana rĩ, egũkwĩra nginya cia kũrĩa nĩ iraga. Na ũngĩenda kũmenya bũrũri ti mwega rĩ, ta gũra ngathĩti, ũthiĩ na page cia na gũkũ thutha, wone ũrĩa andũ matahirwo. Na maratahwo nĩkĩ? Maratahwo tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma wonjoria, okorwo nĩ biacara wa mbia, ĩkũhe kĩndũ gĩa kũhota kũrĩha rũni woete bengi,
gĩtironeka. Nacio bengi cia taharĩ ciretha mũndũ wa kwenderia ikaga, cigacoka kũrĩa cigagĩkũria atĩrĩrĩ, tũtikĩaria ũgĩtũrĩhage o kanini. Ũguo nĩguo kũritũhĩte. Na reke ngwĩre ũthuthuria thĩinĩ wa thĩ yothe wonanagia atĩ ũkĩenda bũrũri ũkũre rĩ, nĩgetha ona ũhote kũrogota magoti maingĩ rĩ, ti kuongerera magoti, nĩ kũgũithia ũgũithagia. Ngũhe ngerekano, tũrarĩ na COVID gũkũ mwaka wa 2020. Mwaka wa COVID rĩ, twaharũrũka thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri na 0.3 negative gũcoka na thĩ. Mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, 2021 rĩ, twakũra na record ya 7.6. 7.6. Na nĩ rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũra wega ũndũ ũkamakania bũrũri ũyũ nĩ hingo ya Mũgathe Kĩbakĩ mwaka wa 2010 twakũrĩte na 8.4%. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya mekwo hingo ya COVID 2021 twakũra na 7.6%. Tutirabatara gũthiĩ gwetherera kũraihu. Thirikari ĩyo ya gũithia magoti, corporate tax yauma 30% yoka 25%, income tax ya gũithio, mbeca kũgucia kuma bengi na thimũ, wehererio ngarama, M-Pesa, mbeca itakĩrĩte ngiri gũtũmana kĩ, wehererio. Yes. Good. Ndagĩtarĩ Kabata, ngwendaga kuoya initial remarks cia maũndũ mahana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya tũthiĩte na mbere. Warora maũndũ mathũkĩte nginya. Asante sana. Waweru maũndũ nĩ moru. In fact, ngũkũhe ngerekano ngwĩre atĩrĩrĩ. He mũtumia wendagia ũcũrũ ĩ, gũkũ mĩjengo-inĩ wanjĩrire nĩ atigire kwendia. Na atigire kwendia tondũ cukari nĩ wongereirwo. Na akĩona rĩu ũcũrũ ndũngĩkĩnyua ũtarĩ cukari. Akiona rĩu rĩ ndangĩkĩabondi, andũ acio ndangĩkĩabondi kũgũra cukari, koguo agĩtigana na biacara ĩyo. Angĩkorwo economy ĩthũkĩte rĩgakinya kũhutia mũndũ wa kwendia ũcũrũ rĩ, nĩ gũkwĩra atĩ maũndũ nĩ moru. Ũngĩrora wega rĩ, ũmũthĩ ũyũ wawerũ ũngĩthiĩ bengi gũkoba mbia cia kwendia biacara kana kũhũndũra biacara yaku, ndũngĩhota. Tondũ thirikari yaingĩrire kũu nĩkuo ĩkobaga. In fact, ona ũngĩrora Mbanjeti ĩrakuonia atĩrĩrĩ, domestic borrowing ĩtuĩkĩte nene nginya gũtikĩra external borrowing. Na hĩndĩ ciothe wanona thirikari ĩgĩkoba mbeca nyingĩ kũrĩ mabengi na mũingĩ gũkĩra kuma na njarĩ, ũmenye ti kwega, tondũ niĩ ta mũndũ warĩ bengi, warutĩte wĩra bengi, gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ bengi ĩngĩkobithia mũndũ wa kawaida athiĩ akahũre biacara kana akahũndũre biacara yake agĩkorwo thirikari nĩ ĩrakoba, tondũ thirikari nĩ ĩmũheaga provision ya inflation na provision atĩ ndegeka atĩ ndikaremwo nĩ gũcokia mbeca icio. Koguo angĩkorwo gũtirĩ na mbeca, o ũguo professor auga, kuma bengi rĩ, ndũngĩona mbeca kuma bengi rĩ, thirikari ndĩrĩhaga pending bills atĩ andũ marutĩra thirikari wĩra matirarĩho rĩ, mbeca igũkiuma cia gũ circulate. Njiri, nĩ njũĩ kũrĩa kwa IPF wĩra waku nĩ kũringithania mathabu. Ũngiuga atĩa, nĩ hatũngiuga blame ĩno nĩ ya thirikari ĩno na blame ĩno nĩ ya thirikari icio ingĩ twanakorwo nacio? Nĩ hatũgũcora mũkuru tuge haha nĩ thirikari ĩno, haha nĩ thirikari cia nahau kabere? Ndikuga atĩ he thirikari ĩtagũkua blame. Thirikari ciothe nĩ cinyitĩte itemi inene mũno harĩ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ, makĩria ũngĩrora ũrĩa thirikari kuma 2013 ciũkĩte cikombete mbeca. Na harĩ thĩinĩ wa gũkomba mbeca ici, ũgakora marateng'erania na mwonjoria ũrĩa wĩ kuma informal sector kana ũrenda kwandandũra biacara yake gũkomba kuma kũrĩ mabengi. Rĩu magateng'erania na mwonjoria akarĩhio interest ya igũrũ kana njoherera ĩrĩ igũrũ nĩ mabengi. Ũguo hau hakahotoma. Twarĩkia rĩu twacoka twakomba mbeca nyingĩ rĩ, na nĩ wega mwĩroreri witũ ataũkwo tũkombaga nĩkĩ, tũkinyaga hau atĩa. Na tũkinyaga hau atĩrĩrĩ, na haha nĩ handũ hangĩ naho mbunge itũ ĩnyitĩte itemi inene mũno harĩa tũrĩ irima rĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ. Tũkinyaga hau nĩ gũkorwo thirikari nĩ yekĩra target nene ya mbeca iria marenda kũngania.
no economy ndirakũra ũndũ ĩkũhotithia thirikari kũngania mbeca icio. Thirikari yaremwo kũngania igoti rĩrĩa rĩu ũhoro ũndũ ũrĩa ũngĩ thirikari ĩngĩka nĩgetha ĩkorwo ĩkĩfinance budget nĩ gũkomba. Nayo nĩyo rĩu twĩtaga deficit, tondũ wabangira mbeca nyingĩ kũrĩ iria economy ĩna ũhoti wa kũgenerate kana kũhe thirikari. Rĩu twagĩa na deficit nene tũgakomba mũno makĩria. Twarĩkia gũkomba, ririkana mbeca ici ciĩna njoherera interest. Tondũ ũngĩrora gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma njuge thirikari ciothe nĩ igũkua blame na mbunge ĩna itemi inene mũno ĩkoretwo ĩgĩtema nĩ gũkorwo nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno ũhoro nginya wa rũhonge rwa kũngania magoti ũrĩa rwagĩrĩire gũkorwo rũgĩkĩra target ĩrĩa nĩ realistic, ũndũ ũrĩa ũngĩhotekeka, mbeca iria cingiuma thĩinĩ wa economy. Ũguo mbunge ndĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ rũhonge rwa kũngania magoti gwĩkĩra target ĩrĩa ĩngĩhotekeka. Rĩu twakomba mũno mbeca nyingĩ ũgakora iria nyingĩ tũrarogota cirathiĩ kũrĩha njoherera iria tũkoretwo tũgĩkomba. Rĩu hau nĩho ndauga thirikari ciothe iria cihĩtũkĩte na ĩrĩa ĩho ciĩna itemi nene mũno cinyitĩte. Prof, gũthomaga article wandĩke study ũthuthuria wĩkĩte igũrũ rĩa thirĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na Njiri nĩ ahutia ngwĩciria harĩa harĩho ha mathirĩ. Na wathuthuria ũkona President Moi Kibaki atũtigire 1.9 thirĩ. Na andũ aingĩ, na toguo oiga, andũ aingĩ nĩ monaga maũndũ marĩa mekirwo nĩ thirĩ ũcio. President Uhuru Kenyatta atũtiga na thirĩ wa trilioni 8. William Ruto atuongerera trilioni 3 ona atakinyĩtie nuthu ya itĩna rĩake. Andũ nĩ maraigua ũritũ wa mathirĩ marĩa marakombwo. Andũ maraigua na njĩra ĩno. Thirĩ witũ ũmũthĩ ũyũ nĩ 11.2 trillion. Haya, ũtonga wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, ũngĩrora maumĩrĩra marĩa thirikari yararutire kuma he ibuku rĩrĩa rĩao rĩa kuma kũrĩa Kenya National Bureau Statistics Economic Survey, maraugire ũtonga wa bũrũri ũyũ witũ nĩ 16.2 trillion. Ũngĩoya thirĩ ũrĩa bũrũri naguo 11.2 ũgayanie na 16.2, ũkuona tũkombete twĩ 69%. Ũthuthuria ũcio njĩrĩgĩte gwĩka rĩ, ngũikĩirie rĩ, na ũgapublish ũgathomwo thĩ yothe rĩ, ndekire na mũrutwo wakwa wa masters wĩtagwo Sagire, na akoragwo Kenya National Bureau Statistics. Na IMF yugaga atĩrĩrĩ, mabũrũri marĩa matarĩ matongu ta ithuĩ rĩ, tũtikanakĩrie gĩcunjĩ gĩa 40% he GDP gũkomba. No ithuĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ, tondũ mabũrũri maya metagwo developing marakũra matiganaine o ta ũrĩa mĩtĩ gĩthaka ndĩkoragwo iganaine rĩ. Ta nĩ tũrore Kenya rĩ, nĩha ĩtagĩrĩire gũkĩria gũkomba, atĩ ĩngĩkĩria hau mathĩna nĩ maingĩra. Tweka ũthuthuria ũcio tũkĩonya Kenya agĩrĩire gũkomba nginya gĩcunjĩ gĩa 55% he igana. Ũcio warĩ mwaka wa 2020 nĩguo twekire research ĩyo. Thirikari ĩno yaingĩra rĩ, ĩkĩoya research ĩyo twĩkĩte na ĩgĩkĩra thĩinĩ wa blueprint. Na ũngĩrora nginya budget policy statement ya last year na ya mwaka ũyũ, marauga anka ya thirĩ wa Kenya ndwagĩrĩire gũkĩra 55%. No nĩ waigua twĩ 69%, na njuge gũkomba ti kũru ona hanini, na gũtirĩ bũrũri ũtarĩ thirĩ nginya Japan nginya America. No kĩũria kĩrĩa kĩnene gĩkoragwo rĩrĩ, mbeca icio mwakomba rĩ, nĩ mwekĩra thĩinĩ wa sector cirakũra, cikandĩka andũ, andũ acio mũkahũra magoti, mũkona mbeca cia kũrĩha thirĩ ũrĩa. Mbeca icio nĩ cirekwo ũguo. Rĩu rĩ, ta rĩu KRA ĩrarogotire 2.47 trillion last year. Mwaka wa financial year ũrore ũtigĩtie mweri na nuthu ũthire rĩ, tũrarĩha 1.1 trillion financial year ĩno. Kuma he mbeca iria 2.47 KRA ĩrarogota, twagĩtigwo nakĩ? Kĩrĩa gĩatigara rĩ, ona gĩtangĩka development ona hanini. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩũru rĩ, njuge ta mũrutwo wakwa nĩ ndĩraiguĩte akĩaria kaũndũ kau mũthenya ũngĩ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ, nĩ gwĩkora irima na gũthiĩ na mbere
kwenja kaya kĩrĩ mũndũ woete thirikari njũru ta Kĩbakĩ akĩoire hingo ya Moi twĩ ati 78% ya gũkomba ya GDP na akĩhera tũtigire ati 38%. Akĩoya mathirĩ marĩa metagwo non performing loans andũ makombete makaremwo atĩ nĩ maratahwo, bũrũri ũyũ warĩ ati 35% non performing loans, mathirĩ tũkombete kuma bengi nĩ tũraremwo nĩ kũrĩha tũgatahwo. Kĩbakĩ akĩehera rĩ atũtigire 5%. Covid yoka rĩ gũtirĩ bũrũri ũtanakomba nĩ ũndũ wa corona. Uhuru akĩehera aratiga 13.9%. Mathirĩ matararĩhĩka ma mũndũ wa kawaida na mabiacara. Ũmũthĩ ũna nĩ performing loans to 17.2%. Nĩ kuga biacara rĩ nĩ iraremwo nĩ kũrĩha na nĩkĩo ũrona igĩtahwo. Na ũngĩona biacara igĩtahwo rĩ ona mũndũ kĩũmbe tawe wa komba rĩ no ũraremwo nĩ kũrĩha. No toro ũtangĩtahwo ũthiĩ wĩkĩrwo handũ yandi. Dr. Kabata, tukoretwo tukirwo nĩ twagĩrĩire gũthuthuria mathirĩ maya mamwe makĩonekana atĩ matingĩrĩirio thĩinĩ wa economy, tondũ korwo maingĩrĩirio thĩinĩ wa economy nĩ tũngĩrona na nĩ tũngĩraigua ũritũ ũcio. Twagĩrĩire gũtirite atĩa mathirĩ maya, twagĩrĩire gwĩka ũguo tũrerwo tũmathuthurie? Ũthuthuria no nginya tũrĩka wa werũ, tondũ rĩrĩ harĩa tũrorete o toguo professor uga rĩ nĩ handũ hairũ. Ta rĩu ũngĩrora ndĩraroraga KRA mũthenya ũngĩ maraugire by April 30th macollectĩte 2 trillion. Professor akwĩra haha ũtigaire mweri ũmwe na nuthu. The average mbeca iria macollectaga mweri rĩ nĩ 150 to 170 billion. Koguo ĩrakwĩra atĩrĩrĩ mieri ĩyo ĩrĩ ĩtigarĩte rĩ the maximum the highest they can go rĩ nĩ 340 billion. Ũngĩathi harĩ 2 trillion rĩ ũkuona o hau professor uga mego collect between 2.3 and 2.4 trillion. Rĩu ndagĩka ĩno rĩ twauga atĩrĩrĩ budget ũngĩrora ĩno ĩho rĩ kũratuĩka thirikari ĩgũcollect in 2025-2026 2.8 trillion. Angĩkorwo mwaka ũyũ na mathĩna maya twĩ namo tutinahota gũcollect nginya 2.5 trillion rĩ 2.8 trillion ikuma kũ? Na ũguo professor uga rĩ ningĩ ũngĩcoka ũrore mbeca iria interest iria twagĩrĩire kũrĩha mwaka ũyũ ũroka ya mathirĩ nĩ 1.2 trillion, 1.2 trillion. Rĩu rĩ harĩ 2.3 ici ningĩ tũgũcollect, tũtigĩcollect mbeca more than 2.4 trillion ona mwaka ũyũ ũroka rĩ ndahutia trillion ĩmwe. Ũcoke wongerere mbeca iria mareta deficit 700 billion iria magĩrĩire nĩ gũkoba. Already twĩna deficit ya 1.7 trillion na tũtirĩ tũrambĩrĩria gwĩka atĩa kũngania mbeca. Koguo rĩ angĩkorwo mathirĩ maya tũtikũmathuthuria tũmenye nĩ mathirĩ marĩkũ tũngĩ prolong tũkiuge atĩrĩrĩ nĩ tũgũtake more time ya kũmarĩha, nĩkĩo budget itũ tũhote kũmĩka atĩa kũmĩgaya, tondũ unless tũikare thĩ twĩcirie ũhoro wa mathirĩ wa werũ tũgũtũra haha ũũ tũrĩraga na tũkũrĩra nginya 2036 ũguo nĩguo maugaga. Na rĩu tũgĩkorwo tũgĩkuĩte nĩ thĩna ũrĩa tũgũkorwo tũrĩte bũrũri ũyũ. Njiri nĩ nguoete tũthabu haha twa budget ĩno ĩroka ngona national government mbeca ciao recurrent na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ 1.7 trillion. Interest ya loan rĩ twagĩrĩire kũrĩha 1.1 trillion. Pensions ndĩrona magathĩkĩte kĩndũ ta 100 billion. County governments ciretia makĩria ma ciringi bilioni 400. Ũguo mbeca iria tũretio haha iria no nginya tũkorwo nacio nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere nĩ 3.4 billion. Na uga mbeca iria tũrarogota rĩ KRA marauga no mone 2.8 trillion na marauga no gĩthũngũri gũkinyia ithabu rĩu. Ũguo nĩ kuga atĩ tũngĩthiĩ na mathabu ma mwaka mũhĩtũku 2.3 trillion tũratigwo na ithenya rĩa almost 1 trillion. Ũguo he ũndũ tũngĩthema gũkomba Njiri? Nĩ hahotekeku gwĩthema gũkomba, kana akorwo nĩ tũgũkomba tũtigakombe ũrĩa thirikari ĩrĩgĩrĩire gũkomba mbeca nyingĩ. Na ũndũ ũmwe thirikari ĩngĩthema gũkomba nĩ kũrenga mwena wa mahũthĩro wa mbeca. Ta rĩu hena document ĩtagwo budget policy statement
ĩrĩa marutĩte ya mbere February rĩ draft ordinary revenue target KRA National Treasury yekĩrĩte target ya 3 trillion. BPS ya mwisho ya umari budget policy statement ya mwisho ya uma nĩyo yaumire na 2.8 trillion. Ũguo nĩ kuga thirikari nĩ yaharũrũkia mwena wa magoti marĩa ĩgũtanyaga rĩ nĩ moka thĩ. Naguo mwena wa mahũthĩro ũcio ndwahutirio. Ũguo nĩkĩo ndauga thirikari rĩu yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ ĩna itemi inene muno ĩratema harĩ kũrengarenga thabarĩ cia na kũunja allowances cia iturwa ici nene macio nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩngĩrengarenga na nĩgetha mbeca iria cikuoneka cikakorwo cikĩhota gũteithĩrĩria rũhonge rwa gĩthomo, rũhonge rwa ũrigitani na mbeca ingĩ ta rĩu thaa ici to nginya sector ciothe cikorwo nĩ ciraheo nyongerera ya mbeca. To ta rĩu mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna rĩ nĩ tũronaga nĩ kũrarĩ na mathabu kwa ngerekano ma kũrenovate State House. So macio ti maũndũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩona harĩ budget ĩno ĩngĩ ĩroka. Ũguo hena maũndũ thirikari ĩngĩrengarenga na hena sector iria twagĩrĩire gũkorwo tũkĩhe priority na iria ingĩ for now cikorwo budget yao ĩkĩrengarengwo. No nĩ tũgũka hau nĩgetha ngwĩre hena sectors cia muhimu muno kũrĩ mwananchi iria nĩ irengetwo mbeca ta basic education na hena iria twagĩrĩire gũkorwo tũkĩona cikĩrengwo no nĩcio cirongererwo mbeca 25-26. Good. Prof, nyitĩra rĩciria rĩaku na twambe tũikĩrie tũrũgĩtha na tũgĩcoka no ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ mbere ya ũtũtarĩrie ũrĩa tũngiuma irima-inĩ rĩrĩ thirika inyuĩ ta ataaramu mũratwĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ nĩ moru no thirikari hĩndĩ ciothe ĩkĩarĩria mũingĩ iratwĩra maũndũ nĩ mega, GDP ĩkũrĩte, inflation ĩkũrĩte, ona thogora wa mũtu ũcenjetie, mũratwĩra maũndũ mathũkĩire ha. Nona twacokereria ndũgathiĩ haraya nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ marĩa marakũhutia we na niĩ. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikavagara tigotho nicio hekare nikavagara ngima na samba siende kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo cabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Duka-inĩ ndũgetie mũtu etia kavagara.
Muragia, nĩ wĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Iguo kũrĩ. Basi andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Prachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩmegũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩ ndĩ, kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes. Harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. If you could say something to your mom this Mother's Day, what will it be? Oh my goodness. One thing. Just one. My mom passed on. Virginia Wanjiro Maina, Mrs. Maina. No, Idira. Dosi Wangoiga Kenge. Mommy, wherever you are, I really, really love you. You are my legend. I love her. You're the best grandmother. You're the best mother. Thank you for bringing me up. I will never choose any other mom. You are an amazing woman. We could not be where we are without her. There is no other love that supersedes hers. Thank you for all the sacrifices you made for all of us. We will never, ever, ever forget. Happy Mother's Day, Mommy. Happy Mother's Day, Mom. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day to all the mothers in the world. Na kwa wale mama wengine ambao wamechukua jukumu la kuwa baba baada ya baba kuondoka, na wapigia saluti kabisa, sote tutafaulu sana. Happy Mother's Day from Royal Media Services. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gweterera guthikiriria na kwirora tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ nĩ mwageithio mũno nĩ kanda ĩtagwo CPA Kabamiano aroiga atĩ rĩu haha nĩ hwendaga araigua atĩ kĩrathi kĩa Advanced Economics agĩthoma ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Prof, mbere ya tũikĩirie rĩu he na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cia andũ ũguo nĩguo ciroria nĩkĩ kĩratũma inyuĩ mũrĩ ta ataaramu wa economy mũtwĩre maũndũ ti mega o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũtarĩria igũrũ rĩa ũrĩa maũndũ marĩa ĩkĩte marĩa marathiĩ na mbere na kwagĩrithia maũndũ o mwaka kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo ĩrĩ na kuna ĩkoretwo ĩrĩ wathani-inĩ? Njuge harĩ ũtiganu wa thirikari na ithuĩ atarani atĩ thirikari ndĩkoragwo ĩkĩhũra siasa. Ithuĩ ndũĩ tũheanaga ũrĩa kũrĩ. Ta rĩu ngoretwo ngĩrutĩra andũ metagwo African Development Bank kuma mweri wa kenda, wĩra ũcio ndĩrarĩkia mweri 30 5 nĩ wĩra wa mĩeri 8. Na rĩu ngĩrutĩra wĩra African Development Bank rĩ, ndĩ handũ igũrũ ũguo nĩ nyonaga mabũrũri mothe ma Africa tondũ nĩ ngoretwo ngĩthuthuria nginya ũndũ ũkoniĩ kĩndũ tũreta domestic resource mobilization. Ũrĩa tũngĩhota mabũrũri ma Africa twĩrũgamĩrĩre na mbeca iria tũrarogota ona tũtegũtinda tũgĩthiĩ gũkomba na kũu nja. Na koguo no hote gũkwĩra bũrũri ũrahota nginya gũthinga marima ma ũici wa magoti na mbeca igatũmĩka wega. Ndĩ handũ gathũrũ mũndũ igũrũ ndĩrona mabũrũri mothe to Kenya. Na rĩu rĩ rĩu ũrĩa ngoretwo ngĩhe mawaitha nginya bũrũri ta South Africa hingo wa gwĩte hingo ya Nzuma warĩ recession ngĩheo wĩra wa gũthiĩ gũkĩria. Mawaitha macio motaaramu rĩ mũndũ ũrahũra siasa ndangĩheana. No ithuĩ nĩ tũkũhota kũheana ũguo tũhana haha. Tũkahota kuga atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tume thĩna-inĩ ũyũ. Finance bill to mũhaka ĩkorwo. To mũhaka tũkorwo na finance bill. Ta rĩu ithuĩ tũtia survive mwaka mũgima tũtarĩ. Na niĩ tondũ nĩ njikarĩte bũrũri wa Ngeretha mĩaka 7. Nĩkuo ndathomeire gĩthomo kĩa igũrũ na ngorũra mabũrũri maingĩ ngeyonera na ngarutĩra mabũrũri maingĩ mawĩra. Tũnginya tũkorwo na finance bill. Ta rĩu VAT Act ĩrĩa tũtũmagĩra rĩ nĩ ya 2013. Koguo rĩ
maundu maingĩ ona nĩ regulations cigi amenderwo parliament tutegutira yuko na finance bill tukarora atiriri ta riu na nĩ tũgũkĩrwo nĩ ũkwĩrwo nĩ njiri mbeca cia VAT iria tũrogotaga bũrũri ũyũ na cia income tax na cia exercise na iria igeraga customs ciothe cia mwaka ũyũ ũrathi gũthirarĩ nĩ kũharũrũka ihũrũrũkĩte mĩrogotere. Sekta iria cingĩtũma tũthondeke mbeca rĩ na thirikari ihote gũthi kũrenga magoti rĩ ta manufacturing nĩ twamĩrekereirie na nĩkĩo ũkoraga manufacturing contribution yao he ũtonga wa bũrũri rĩ nĩ 7%. Na tũrũgamĩire 7% mĩaka mĩingĩ twĩyũria atĩrĩrĩ hingo mũndũ wĩtagwo Gakuya mũheshimiwa erega gũkua ambunge chairman wa investment committee ya bunge akĩmatwarana gũkũ industry area ngwĩciria nĩ muonire maugire makorire kũu nĩ mahame iganda nĩ kũhinga irahinga na itirathi kũraihu cirathi haha Rwanda na Tanzania wĩra ũyũ ndĩrarutĩra Afrika ng'ima Rwanda nĩwe ũtongoretie maũndũ marĩa maingĩ tũgakĩyũria atĩrĩrĩ ndawa ya magego rĩ wonaga irathondekerwo Kenya umuthi ũthiĩ supermarket ũrore wone yandĩkĩtwo made in Egypt mathama Kenya mathiĩ Egypt koguo igoti rĩkũrengwo kũu Egypt rĩkũrie Egypt na andũ arĩa mekũheo mĩcara rĩ nĩ acio a kũu Egypt koguo Kenya ĩkahana warehouse ya kũreha kwendia tondũ kũrĩ ona demand. Manufacturing rĩ ĩbataraga kũrorwo na njĩra ici thitima garama ya thitima he manufacturing Kenya ĩakauntaga he 20% ya overall cost cia manufacturing. Thitima ya Kenya nĩ maita mana garama ya Egypt. Production ito ya thitima ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ 13,000 gigawatts, our consumption nĩ 11,000 koguo tũna makĩria na rĩu rĩ thogora ũrĩa Kenya Power igũraga thitima kuma gwĩ Kenigen ingĩkwĩra tondũ ndĩna ithabu rĩu haha na ũrĩa ĩcokaga electricity iragũra kuma gwĩ Kenigen 3.39 cents per kilowatt no Kenya Power igacoka ikagũra kwĩ independent power producer at 11.87 cents per kilowatt. No igua twĩna thitima excess tutarabatara kaĩ tutangĩkĩra independent producer maratũma thitima ĩgĩe goro rĩ turore garama ya gũkanja contract cia gũterminate ona ingĩgĩũka billion versus cost ĩrĩa kambuni citũ cia iganda cirathi nĩ ũndũ wa production ĩyo nĩ ĩtũmaga indo igĩe goro nĩyo ĩratũma marora thitima magacoka makarora kĩndũ twĩtaga certainty na predictability ya magoti. Good. Ndagĩtarĩ mũciri wa Karũri kuma Baragwe aroiga atĩ no wende ũmũithĩranĩrie ithabu ataranyita wega. Thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ nĩ irathondeka mawĩra na rũhonge rũrũ rwa waki wa nyũmba cia raithi. No ũthuthuria wa Kenya Bureau of Statistics ũroiga atĩ ona mawĩra macio nĩ kũhiũka mahiũkĩte na sekta ĩyo ya wakirĩ ĩgacoka thĩ yet nĩ tũramĩrutĩra magoti karĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. In fact wawerwo no ngirora ona ũtathiĩte kũraihu mũno ũrore wega rĩ before 2022 bũrũri ũyũ rĩ warĩ a construction company gũtirĩ kũndũ gũtakagwo. Ũmũthĩ ũyũ ngirora full the same country rĩ nĩ andũ anini mũno nginya marahota gwaka. Ta rĩu mũhuko ũmwe wa thimiti rĩ ũngĩthiĩ kũgũra nĩ ciringi 700 ma 80. Mũhuko wa thimiti the same thimiti 2023 waumaga ciringi 500 ma 50. Thimiti peke yake wongerera ciringi 100 macio merĩ ma 20. Na professor haha nĩ egũkwĩra ũngĩenda kũmenya kana sekta ya waki nĩ rathiĩ igũrũ kana nĩ raikũrũka ũroraga mĩhuko ĩrĩa ya thimiti yendetio bũrũri ũcio kana nĩ kuongerereka kana nĩ gũikũrũka. Thiĩ gwĩ tiles ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ tiles iraumaga 2023 iraumaga bagiti ciringi 700 ũmũthĩ irauma ngiri na ngiri ya meri.
Agĩkorwo ũguo nĩguo indo cia mĩako irauma rĩ, nĩkĩ sector ya construction ĩtagũthiĩ thĩ. Second, twauga haha andũ matirĩ mbia. Gwaka rĩ, construction rĩ, ti ũndũ wĩkaga, ti ũndũ emergency. Emergency yaku ĩkoragwo ĩrĩ basic needs. Na ũngĩkorwo na handũ ha gũkoma ũtakĩte rĩ, nĩ ũgwĩka atĩ, nĩ ũgũkoma. Koguo rĩ, wakaga wĩna mbeca cia njoherera ingĩgũteithia gũthiĩ gwĩka maũndũ macio. Angĩkorwo thimiti ndĩragũrĩka rĩ, cuma ndĩragũrĩka rĩ, tiles itiragũrĩka rĩ, mahiga nĩmo macio rĩ, transport yamo nĩ yongererekire rĩ, inflation mũrerirwo ĩrĩ 4.1% rĩ, construction industry rĩ, ĩngĩkorwo ĩgĩka wega kũ? Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkorwo ĩgĩka wega. Nyũmba icio maraka nĩ njega. Niĩ njugaga nĩ njega tondũ nĩ ciakĩambĩirie gwakwa na gũtirĩ ũndũ mũngĩka rĩ. No rĩu rĩ, irahotomia mũndũ ta niĩ. Rĩu niĩ nengagwo ciringi 4,000 gwaka nyũmba. Niĩ ndĩna nyũmba. Ko thirikari yanjũrĩtie harĩa, ko thirikari nĩ yendaga kũndeithia rĩ, ĩngĩanjũririe harĩa ndĩrenda gwakĩrwo ndĩmĩonie harĩa nĩho ndĩrenda gwakĩrwo niĩ, yũke ĩnjakĩre hau. No rĩu rĩ, ndĩratinio mbeca ici ndigaciona, tondũ ndĩrakĩrwo no nginya thiĩ ningĩ nyambĩrĩrie gũthiĩ kũgũra nyũmba ĩyo. Koguo mbeca icio ndigaciona, nĩ mbeca ciorĩra. Koguo niĩ njagĩrĩire nĩ gũthiĩ kũgũra nyũmba ĩrĩkũ? Ĩrĩa. Warora maũndũ macio mothe nĩkĩo ũrona maũndũ mũthuri ũcio akiuga atĩrĩrĩ, construction industry in fact nĩ confusion ĩkuo. Njiri, igoti rĩu rĩ, ithabu rĩa igoti rĩu rĩrarega kũingĩrana nĩkĩ? Ta mũtaaramu wa ũthuthuria wa magoti. Rĩraga kũingĩrana tondũ otorĩa professor akugĩte rĩ, kuongerera tax rate ti kuga nĩrĩo ũkũngania mbeca nyingĩ. Kwa mũhano ta rĩu ũngĩrora VAT KRA gũkorwo magoti mau nĩ gũikũrũka marikũrũka rĩ, wa mbere nĩ kuga andũ arĩa maragũra niĩ nawe tũtirĩ na ũhoti wa kũgũra makĩria ma ũrĩa tũngĩagũrire mwaka mũhĩtũku. Ũguo ũragũra indo nini thaa ici, ũguo VAT no nginya ĩthiĩ thĩ, tondũ VAT ũrengagwo hĩndĩ ũragũra indo ciaku cia kũhũthĩra. Ũke harĩ income tax na pay icio andũ arĩa mandĩkĩtwo marengagwo, nayo ũgakora KRA kĩrĩa matagetaga nginya makĩongerera tax bad ndĩrĩ na positive effect. Matirarogota ũrĩa marenda. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ ona nĩ matete mawĩra, tondũ ũngĩona nginya income tax mathabu matiraingĩrana. Ũguo kuga biacara nyingĩ nĩ irahingwo, andũ aingĩ nĩ marate mawĩra. Ũguo mathabu mau gũtirĩ hĩndĩ marĩingĩrana, o tiga rĩrĩa thirikari ĩrĩtĩkĩra gũikara thĩ na kunanĩra njũng'wa na andũ a biacara na thikĩrĩrie wananchi na mbunge nayo ĩrute wĩra wayo. To kũhũra rũhĩ na kũhĩtũkia, nĩ gũthikĩrĩria nginya ground kũhana atĩ. Thirikari no yuge maũndũ ũrĩa me mega biũ, no angĩkorwo mwananchi aingĩra nduka ndarahota kũgũra indo iria cia mũthenya ũcio rĩ, mathabu mau gũtirĩ hĩndĩ marĩingĩrana, tondũ ona tũngĩrwo inflation ĩrĩ 4.5%. Ũguo mathogora ma indo nĩ mongererekaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, demand ĩngĩkorwo nĩ ĩrongerereka. Ũguo na thaa ici mathogora ma Kenya thaa ici marĩ thĩ tondũ already demand nĩ subdued. Demand nĩ hotometio, andũ matirateng'erera indo. Ũguo gũtirĩ tũngĩeterera atĩ mathogora mambĩrĩrie ningĩ kwambata na andũ matirateng'erania na indo, tondũ mĩhuko nĩ mĩhinyĩrĩrĩku. Ũguo mathabu mau gũtirĩ hĩndĩ marĩhota gũkorwo makĩigana. Tondũ igoti rĩrĩ Akenya makoretwo na thĩna narĩo kuma rĩrĩa rĩarehirwo, andũ magire thirikari nĩ yagire kũrĩciria kerĩ thĩinĩ wa finance bill ĩno kana mĩtaratara-inĩ yayo. Thirikari nĩ yagire gwĩciria kerĩ ũhoro ũcio, na ta rĩu wa mbere we nĩ warengwo mbeca cia nyũmba 1.5, ũrĩa ũkwandĩkĩte nake nĩ erwo ongerera 1.5. Nona ici ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa mwandĩkĩtwo hamwe wĩkĩre o mũndũ 1.5 ĩrĩa employer top up rĩ, nĩ mbeca cingĩandĩka andũ angĩ mawĩra, kana nĩ thĩinĩ wa private sector nĩ mbeca cingi expert biacara yandandũke na andũ aingĩ mandĩkwo. Arabu ũhoro wa kũmakania nĩ rĩrĩ,
twirega kuona mbeca iria cirogotetwo cia uyu waki wa nyumba affordable housing ri ingi thirikari ningi twarite guthie board niki giatuma urogote mbeca cia andu citirahuthika tha icio uthii wambe ugaci invest thiini wa board ona ni tukio interest yo iraingirira ha mathabu-ini ma thirikari ni yao to ni mbeca citu ciathie cikwonjorithio boards-ini ri njoherera yo irathie muhuko wao na agiko already twina mbeca marogotete nyingi cia nyumba cigakira nginya mena cia guthi kuigithia boards-ini ri kai tutangiamba mubango ucio wa nyumba wambe urugamio miaka ta iri iyo 1.5 ya employer ya mwandiko na mwandikanire yambe icoke mihuko ikandandure bururi. Ndona professor akeinia mutu professor renda kuga ati ndirenda kuga atiriri we no imagine urengetwo igoti rigacoka rigatwarwo he bond na bond ni thirikari inona kaundu kau kizungumuti bururi ri andu mahotaga nigetha wone mbeca ri wita thirikari ri no nginya uteithiriria andu gutumira kindu twita expenditure mundu akorwo ni arahota gutumira mbeca angihota gutumira mbeca atia tondu riu ndai na mbeca muhuko njoke ohaha bururi wakura na 7.6% undu utonekanite na kuma hau nitwambia gucoka na thutha njuge atiriri Central Bank hari undu ikaga ingika andu magie mbeca muhuko tariu ri ungiga igana fegiri he mbeca ciitagwo required reserve ratio na Central Bank ikirite kawatho kau nigetha inflation ndigathi iguru koguo bengi tigakona mbeca nyingi cia gukombithia tariu ingiuga ni 10% ri ni wekira igana bengi ri CBK makoya 10 bengi no ikombithirie ciringi 90 haya Central Bank ingenda bengi ikombithie mbeca nyingi igiri inyihagia that ratio you see higo ya covid ri yamenyihia yoka 4.25% bengi ciakona mbeca nyingi cia gukombithia yacoka yeka atia yaruta CBR Central Bank rate ino wonaga monetary policy committee macamania magatua yarutwo 8.25% yarehwo 7.25% na cio bengi ciaikurukia interest rate koguo ri makambuni na mundu wa kawaida ta mahota gukomba na gutire kundu makambuni mari makura magikorwo matirahota gukomba na riu ri ugikomba na njoherere ria ihori ona we kambuni ona manufacturing ri weherie garama ici ingi ciothe na kuri handu mishahara ri ndukihota kuri haruni ruria na noho macokire makioya tax ya makambuni ikirutwo 30% igioka 25 we mushahara waku ri kono uririkane ri wakorire ga pay slip ni kandanduka tondu kehera 30% goka 25 unginyihia magoti ri mundu ekorana na mbeca atarerigiriire akauga atiriri ndigithingure kina riu uko ni bagiti igiri cia irio uragura gwaku ri ukagura bagiti 6 fresh ri iharia githunguri ya guthondeka iria ri tondu riu supermarket ni ciambia gwitia iria ri ngaingiri ikongerera guthondeka kwa bagiti na nigetha yongerere ri ikandika andu aingaingi nona yandika andu aingaingi ri gukoneka nake murimi nigetha ahote kuriha iria ringi ri tutimuongerere ukorita tumuguragira 50 tumugurire 60 murimi ucio agathia kongerera ng'ombe ingi gatuika 3 nake murithia wa ng'ombe ri tondu arari umwe to ni ng'ombe imwe ri akandike ri to ng'ombe ni cia hinga 3 andu acio othe thiini wa that chain ri ni magia na mbeca cia gutumira matarari mathi okoro mathi kugura kindu nduka-ini ri ithi VAT etiho mari guthirwo hindi no ya covid VAT ya guithio kuma 16 yoka 14%. Yoka 14% ri ona thirikari ni kurogotara gutire mbeca nyingi tondu ekora na mbeca tekwirigirire wapia guthi gutumira no ndungituika tariu kiganda ri hari haitu gatundu hako kiganda kia macani gitagwo Kuri Tea Factory itura riu ungithio muthi riahanire gatauni Kuri tondu ndora mandikitwo factory yo ri ona ingitia ku no mbeca maritumirira ku ithi to heri iyo na itura riguo niguo rikuraga na magoti makoneka mbeca magoti ndagitari no tuhota kuma irima-ini riri no tuhote kuma irima-ini riri tungikora njiri augire
one maundu maria matari ma batari twambe tumehutie ta nie kuheanite example ya kuikira mbeca state house ataga ni murani innovate tondu state house ici turi twe innovate turi handu ha kuongerera mbeca iria wagie kuhura andu igoti ri ndwambe wehutie macio wambe wikirie githomo riu githomo ni kiranyihirio mbeca icio ndwambe wehutie wambe wikirie ciana niki ciana ihote guthii cukuru. Professor ni akuhe example ni ndaina guku Dubai wiki rari ho bururi ucio no resources iria makoragwo nacio matikaga advantage yacio bururi uyu wina resources nyingi muno ikoragwo ile underutilized ta riu ungirora wega ta riu ta county no ya Kirinyaga county ya Kirinyaga ndirutaga mbembe ntubebe tumaga kwentu nini muno no muthi wena iganda ithatu iria nene muno cia mbembe iganda icio ciandikite andu aigana iganda icio ri irari hathietie igana atia koguo njira imwe ya kwandandura bururi na kuma irima riri ni gukorwo tuli a production center not consumer center ati indo ciothe iria turatumira bururi ri ciothe ciambirie kugira na nja riu ukirora budget iyo ni marahutia exempt 25 ni marahutia excise duty ya matumbi na onions na waru ciambirie kuma na nja to marauga atiriri ati ni igite goro muno guku ri koguo ri ni marenda kuguithia thogora wa guku ri na kugira kuma na nja ungirora umuthi uyu nguku andu a mararima nguku ni Gen Z maturaga TikTok mainaga rwimbo makirima nguku ni makani maheni riu ri ni wauga matumbi maume na nja nao matihota kurehe na kuma na nja koguo ni wahura urimi wao wa nguku ati haria mahanyukite riu ningi ni weka atia waharinga mungigikura ateta bururi angikorwo kindu giothe murenda murigiraga na nja inyue gutiri kindu mugethondekera na mukauma irima riu ria mathina atia. Good. Jiri kwina niku he kiuria kirorio muno kiguo gucokia na haria tukirikiriria na ninjue ni uramenya ni kiriku no mbere yo ri hena undu tungiuma irima-ini riri hena uhotekeku wa kuma irima-ini riri na wa mbere ni thirikari guthurima policies iria ciho ta riu otoguo ndagitari auga ri hindi ria twetikirie itunguru na waru na matumbi kuma na nja ri na murimi wi Nyandarua no kurira ararira utuku na muthenya kuo na bara gutire indo cirathukira mugunda nginya mboga ri murimi ucio twamwira atia riu na professor agituhe ngerekano njega ya gavalue chain kau uguo nigetha bururi uyu utuike wa kwandanduka no nginya policy iria thirikari ina cio cikorwo cikionania atiriri na policy cia thirikari ungienda gutaukwo haria priority ya thirikari iriri umimenyaga na budget tondu thirikari ndingiheanira mbeca handu haria itarenda gwika atia uguo no tume irima riri angikorwo budget ino ni gukorwo airline na muingi ureterera ki muingi urenda atia na muno tukorwo tugitarget sectors iria ciena uhoti munene muno wa gukuria wa gutana round economy ino na ihenya o uria kungihotekeka. wahutia kaundu ndindi ahutiirie mwaka muhituku riria ari chairman wa budget akinjira 2023 maigite mbeca sector-ini iria irahutia andu na akingwetera sector ya githomo sector ya ugima wa mwiri no KNBS iratwira ona mekite macio mothe economy no irahiukire ni kuhiuka tondu warire taru safari irarutirwo economic survey ya 2025 rona na export indo iria twendagia na njo nacio no iracoka na thi no kayuria atiriri ciracoka na thi atia angikorwo twina special economic zones aria maturite mahetwo benefits nyingi mwena wegie magoti no indo iria turatwara na nja tutirona ati cigikura uria ungiringithania magoti maria thirikari yagaga kuoya nigetha magerie ku encourage kana kure egweteta onjoria kuma na nja ati moke thiini wa those export processing zones na mbeca icio thirikari yagaga kuoya nigetha imete kuma na nja nicio cietagwo tax expenditures no mbeca icio thirikari iraga kuoya ri
nĩ turona cigĩciara matunda ma export citũ gũkũra kana twagĩire tuge rĩu rĩ ici tax expenditure gũtirĩ kwamba kũheo rĩngĩ na nĩgetha nginya mahote gũkorwo makĩrenga magoti marĩa maratwarĩrĩrio Mũkenya wa kawaida no andũ arĩa mara benefit na tax expenditures iria nene tutirona umithio wacio. Prof, njĩria ratwĩra tukoima irima-inĩ rĩrĩa tukona budget ĩarainĩtwo na maũndũ marĩa mũingĩ ũrenda. Warora budget ĩno nĩ kinyĩtie ĩrĩa twerekeire ya 2025-2026 nĩ kuhĩrĩirie gũtwarana na matanya ma mũingĩ. Ndikuhĩrĩirie na kaba tumahe ũhoro wa ma na ti thirikari turahũra nĩ gũtara turatara ĩkunanĩra njũng'wa. Budget policy statement ino ina page igana rĩa 78 178 pages. Wathi page 46 niho rakora maugite horo wa zero budget. Atiri wino ni zero budget. Uguo ni kuga atia. Zero budget ri. No okay. Ni gukihakanya urangi. Githungu kiingi njuge kizungu mingi. Zero budget iminaga atiriri. Waku mushiri. Ona ni uthondeka budget ya nyumba. Last year waina budget ya 10,000 waku mushi ya mwaka. Thina ũrĩa twĩnaguo Kenya nĩ tũrĩ thĩna wa expenditure problem ona ti revenue. Thirikari ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka nĩ kwa we budget yaku ya 10,000 ya last mwaka mũthiru uge atĩrĩrĩ ndĩrona ta hetwo indo tũigana ona tũhaicu koguo reke njige budget ya mwaka ũyũ nĩ kĩndũ 16,000 nĩyo ngũthondeka nĩguo tũkoretwo tũgĩka na no zero budgeting yukaga atiriri na tiguo mareka uingire gwaku nyumba uge irio ri budget ya mwaka muthiru ri he ciana ciokite gucera holiday cia thukuru ciarĩ nyingĩ koguo ri budget ya irio yarĩ nene no rĩu tondu nĩ mathire boarding aingĩ budget ya irio ndamihete 2,000 rĩu no ndĩmĩandĩkire 1,000 education ri kuri marĩ college na mbeca cia college ni ciguru ndamihete 4,000 riu ri ni meherete riu ri the actually agire ukata 1,000 koguo ri zero budget ni kuga atiriri ministry haria department 3 uria orio ni director aruta ethi wa PS director mere atiriri tanyandikira department yo ri kinana kiria murari kwani kina mamurehera kamera aca karamu gutiri higo kare gakinyia ciringi 500 eherie kirambiki ni tuyuma kibau nona koguo ri kiria director arireherwo ri kiri kurogi kindu reasonable na kindu kiama oyo okorwo ni wa ministry ya agriculture kana ya health tundu tu tuothe ri no iguo twambitie department twambatite maundu maria mafata okorwo ni ngari ri aca tutiragurira nene ma TX reke mathi na Passat iria cieritwo hingo ya uhuru yathondekwo uguo ri igaikirio PS Kipto kuria National Treasury koguo magithondeka budget ri mathondeka kindu realistic nona but uguo tuguo tureka ntirari cia riu ndagitari tugucokereria nayo na twikirie no mbere ya twikirie ri ndagitari Paul Kevicho aroiga atiriri thirikari ino ina mehia 13 ekethome matatu tu bloated civil service unrealistic salaries corruption duplicated roles poor FDIs high cost of production na poor governance structures arauga maya ni mahitia 13 ma thirikari ino maria maratuma budget na mathabu maya gwithirana ona twacokereria ni na kiuria kiria ndagitari kabata ni kurikia ikereka riu no njiri andu maroria atiriri finance bill ine no ri heigo tiri ongereirwo kiu nikio kiuria kiria andu aingi maroria na ni ugugicokia wona twacokereria thutha wa guthomerwo matemu ma mohoro na wakarura wa nyuto. When I have back pain, I reach for 2 tablets